Oh yes, arekia no rwimbo rwega rwana. Yes. Abura riraregera iguru. To mothe ri. Umothe no tuko ngirori ungiumire njorore iguru ri. Matu mau makuo. Nginya utuko. Akwara andu othe makauma ri tondu ri. Oro no arigithia nä raikara muthenya å rä a ndarithia ciätagwo cia mbura cia muthenya ikoneka igacoka na urugari nä å kocete maå ndå maingä by the way urugari å tarä u ndonete må ndå å ngä andä kä te gå kå guo mitandao-inä akaiga we nä atua gå koma nä akoma na nä må tumia akaiga nä ndatua gå koma niä ndä komagä ra ku na akaiga nä acokete kä rugarä kä rä a gä kuo rä kä ratå ma geka atä a akaga toro akaga akaga no rä u acoka gaiga atä hä ndä no kwambia kå gä a matu rä u ningä toro nä wambä tie gwä ka atä a gå coka na rä u nake må rå me rä kä rugarä oro kä u nakio kä maå ndå akakä ramwä kä ra tondå warä ndikana nyamå ciätagwo atä nyamå ciätagwo atä nyamå ici må ndå okä raga nä weti dreams ciätagwo atä nyamå ici må ndå okä raga agathiä ageka kä å ndå na ndanamenya ciätagwo atä a kana iga å ru Doria dreams sleepwalking. Ni heri todo maga tu thukuru. It was sleepwalking. Oh, neo sleepwalking bas. Like yari yake. Dele kuyo. Asa ege aba ko ma adolescent ya ugoli. Oh, ni de biology. Biology. Kada kirikana ndio. Okay. Egorire. Yes, the sleepwalking. Yes. We ne cokerirwo ni toro wake wa kawaida nake muthuri wake riu ni tagurukite ni areka sleepwalking. Yes. Ndonete andikite guko ati ni ara sleepwalk. Na riu unfortunately muthuri ucio wake ri areka ati maundu maria atekaga arokiria na thambia indo. Ukarigwa ati ndanaherwo moko ukaigwa ndarokiria ati narathambia indo. By the way, ndanaigua mundu agokira agathi akarima na agacoka mutoro ni ona ndanaigua riu macio no ngeuria atiriri haha mai ndungiukirio ni makana arathambia yuitie mai asa aguthambia mario mahehu no hakiri ciake gutuika ikoragwo ithiete kundu kungi andu aziri bogo akoragwo ari unconscious andu basi siripo kinga vewe ngikukiugite kamake wengi ade muthuri wake arokiria athambia na maiga na aracoka toro riu hari aramenyeire ni weri ni aramenya ni weri kana hari aranoteire what was happening atiriri arokira aramunyita na moko mahehu wana ndongerigwo amunyita na moko mahehu ari guka muthuri wake auma kutono ni kumukiria gatia amukiria no ageria riu gukiria murume ri da etoro piu murume toro yes etoro no nani araigwa moko mena mai no mundu etoro na ni ngoingira oriri hindi atonyo riri areciragia atiriri hihi akiuma ndui kwi andu magiukira kahinda kwi andu mathiaga kahinda utuku ugekomala mundu ucio ndugukira maita maingi ona kairitu ndendaga kuhingia ndie ngigateni gutira na mai ni ndirariha na oithie ire kahinda ribua ukairia kahinda kahinda mane ngara ni thatu na ukoe mutungi wa rita 20 o thutha ni ukomute yago thenia warumathia utuku biu baire utuku na ni kuri andu aingi nao mundu akoragwo ati ona akomete akorwo conscious ati angigwo mundu uri ungi ni gukira arokira ri ori mo nayo kahinduka ni uhindukaga na ni gukwere makomaga ku mutumia araiga we akomaga ku akomaga ku no ngakira ngeuria ati atae kon si saitani ri nikenge ona kono guciripu okori nikenge tuma wewe muthuri ugathambia indo ni ore kwa ndage argument ya scientist arone basiripokaga no siripoke idana ngano twana cigwa nyinge muno twanaigua nginya mundu ati arokirite na arathie na aracimba kwina mweri na agacoka nyumba arekira mai atikirai na arethamba rukungu aracoka oriri acio angi marigagwo eku no akaingira oriri atekumenya ni ingira oriri na agakoma rucini mugakoraga mugunda ni murime ni munecimbite mbele ngima exactly what is that yes but gucimba ni okay gucimba ni okay no tha tungigua ati we ni uciribrokire ati woya nguo cia nyina ngari nginya iria cia kuria thiini ndahura ati wahura na ndanika ina wanika ina pegi aire tu wira makora nguo aire tu wira kana maigo ga komozo ni macio thireria handu mona ni ndahura ku magona wina vest tondu rangigua nginya yo no uri gwikomete guciribu na iguoko kari kigiki ni tio
Gutaranagĩrio na iroto uria kiroto gitamenyekanaga kiumaga nako na kirehagwo niki na kiminaga atia kiroto gutire mundu toy kiroto kuria kiumaga we muharu urotagwo horo wa bia okuhara ne mathuka ma mwiri akwira ni kuriagira Ndogokira iroto rotaga kona wina mundu tari wona mutare mocemania ona ndumoi by the way na ndumoi na mwinake hau na mwaterete na mwaguthaka ndiru ona heka mundu kanjiraga atiriri ni ndotaga na thamaki ya bururi uyu kamuria atiriri ariku agiria atiriri ni ndotete na kinyata uria meini tigari uyu meini ndotete nake ngauma ngacoka ngarota na moi ona kwanja kiroto kia moi ati it was very vivid ati moi na murengerire thibu iyo yake ati na iria ataneanaga iria ataneanaga ati nekire atia ni amunyitithirie ngimuria mwaragia atia akija ona mundu manetora uhoro wa uria ni gwita president wa kiria gwita president wa America hedu ati George W Bush ati ne komo invite ti moya mo invite oyo muratagu muroti amo introduce ko mo gumau ne arotire ne arotete na kibaki riu akihe oro cio ri uhuru nwe wekaga atia wathanaga na tondu ari ho nijui no ndiri mwe ndikimuria atiriri wikwe murera na ate iroto-ini ni rotete nake karibu akije amundu arathana kamuno neri gathi horo wa muceri uria tondu turageria kurora uria ukuma nduri wauma uria twari turira kuria gwake takwigwa kwira arathana kamuno ni ucio dreams by the way no etagwo ya guciripu okori na ndikireka no manaitirana makihuthagira ri na itirana ni makoragwo moi na itirana makoragwo conscious tigukira acio tigukira acio ikoragwo hana tari sport na tijohi acio ndega ino yagira sleep walking tijohi iwe hana ndakure ikoragwo classify to hamwe na kiroto ndojohi nuka ukerwo ni mutumia wakwa akwira ati uraire hau giti-ini ukamwira ni maheni ati ona ndirakunyitira ndirakuingiria ri akwira ati ndirakurutire nguo kamwe wakaruta au ayo ndirokire ndoka ndiraruta nguo na ndirakoma ti iyo riu turaria uhoro wa mundu ati riu ati nie Saimo ndi toro ndokira na ngukomete na thuti ya Jehova yo yenyewe nditiguo nathi haria njigaga nguo na ndiramenya ndekira nguo na tondu nyina mburu nake ni mwikomerire ndarakuigua na ndakia nginya thitima nditiguo ndakia thitima nditini ucio ndahingura murango wa kiria wa bedroom ni ni ucio ndauma nditiguo da siria wega riu ati ni thambia indo wathie riko yukikora ni thambie ugicokera night walking wa witaki sleep walking ri no tare uigua sleep talking ni njaga sleep talking ikogo sleep talking ri ni utagathi ni akiri cia kuizia bagia panganga one akiri kwambia panganga no agukira ri ndanaigua ati mundu anauma njari tari mundu ati ni arathambitie indo ri ukingiuga na ni rugari uria wikuo kana maundu maria mekuo kana heka undu arenda no ikoragwo ri no ukire by the way wambie kuruta guthambia indo tondu wina muhiki ungi ukiruta uria urikaga mutumia kunaka muhiki waku nake akaigaga ati ni sleep walking no ndu nakuo ri ti ati ni undu ugukagirira wi mugima ni kaundu gakorwo kambiriirie tene koguo ona hari ga sleep walking ti kwiruta mundu ambagiriria munini wambagia wi munini ti undu wa kwirutira ati wina guku iguru koguo riu tugeta riu wina miaka ta igana ni tuge riu miaka 12 hau uguo ni andu ana ndanaigua ni njiguaga agima andu agima no riu tondu tunini ndwiri ona ndanaigua mundu athiete akarugama stage ekirite nginya nguo cia wira na ako hatai tagukoma ari stage azokokeire stage
na gutire mutino semanagia naguo gutire gwati no imagine mundu athiete akoya theci akaingira mugunda na akambiriria kurima akarima kwena micege akiumiragia mbere na ndararima kwene na ni gwake ararima gwake agacoka toro agakoma na ndanamenya ati ni arima na ndangiuria kai gutari na andu angi mangiaria nao kana no ekwaragia na andu imaginary akona maundu mangi ni bari muthuri tau ati tuigua ati ni ukirire twathambia indo taru nyina ngari ajitite yes de wamburu uri oho ndi hodi na kauru kaundu ngwendaga twarie kamurato ucio waku niki kairi kenigieka katara igua wega tutingiariria thimu-ini ngwendaga handu tungionanira ndukireke ngigwethe ngamwira tucemanie Ndigithu yes tucemanie haria Ndigithu watungana hau aya o riu kaigua njira atiriri niĩ maica maria tuikarite na ithe wa Ngarĩ ndie ndona akinyua bangi ona kana akihũthĩra ndawa hihi to ũkorwo wĩ kaũndũ ũrona bani na bice kamwegie kũrĩa mũrutaga wĩra wĩra-inĩ gũtirĩ ũndũ ona nĩ ndirĩ ndaigua gucĩtie bangi ona hihi ũrakunda na wakundire kamwe twĩrĩ no ndirĩ ndaigua ũhoro wa kũgucia bangi karĩ kĩeka nĩ ũkĩrĩte maita mana gũkĩra atĩa gũkĩra agokĩra gekaiyũ ũndũ bani nĩkĩ mbara kana kĩ ti mbara ona ti mbara tarĩu nĩ arokĩrĩte okĩrire mũthenya ũngĩ akĩhũra thogithi kora thogithi ciothe ahũrire na anĩka ahũrĩte nginya cia ciana nĩkĩ ka gũgĩkorwo gũtirĩ cia gwĩkĩra rũciũ nĩgetha akiumia agĩthiĩ wĩra kana atĩa ahũrire na agĩcoka toro ayothiĩ okwĩrwo nĩ mathĩna ma mũndũ ũkagamba ũgĩkoko ingĩrĩria mbere kokariko ndeto cia lako na rĩu ĩndĩ rĩu ningĩ rĩu ũhoro ũrĩa ũrarehe thĩna tondũ nĩ ũkangĩrĩte ona gatagatĩ ga kũhũra thogithi hena tũndũ tũngĩ tũingĩakĩte kũu nĩ harĩa itangĩhota gũtinda agĩkwĩra tuothe nĩ arokĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ by the way na ngĩmwarĩria niĩ ngĩona niĩ tataranjigua ti tanjiguire by the way na ngĩona nĩ uma agĩkaiyũ ũndũ kũu nyũmba ngĩona nĩ ekĩra nguo niĩ aharũkia nguo ngĩmwĩta na ndanjĩtĩkire niĩ ti tanjiguaga by the way niĩ ndĩrona tarĩ mũndũ obsessed no harĩa ndĩracokire kũmenya ti obsession rĩ no ngondũ ũngĩ naguo ithe nĩ Manchester kana kĩndũ ta kĩu rĩ arokĩrire aroya nyundo arathi kwa mũirĩtu wa wĩra hau nĩho ndĩronire nĩ obsession ya Manchester ndagũthiĩ gũthondeka kanyamũ nĩ tondũ gathũkuko athia gũthondeka mũcuri wa kĩrĩa atuĩkĩte kũu na nĩ arathondekire athondekire mũirĩtu eto na arauma mũirĩtu aratigire ici mũirĩtu ndarĩ arathikama nĩ kũmwona tondũ mũirĩtu akomaga atarĩ na cindiria mũirĩtu ndarĩ arathikama amwonete okĩte kũhũrĩra atarĩ nguo okĩte kũhũra mũtumia wa gwake atarĩ ĩndo arauria mĩcumarĩ ena nginya okĩte nginya na cituru ya gũkinya na mũndũ ndareigua etoro nĩ ahingũrĩtie maitho no etoro no ndarona kĩndũ nĩkĩ kĩhingagwo nĩkĩ mwĩrĩ ũkoragwo rĩu ũhingĩte nĩgetha conscious kana rĩu kĩũndũ kĩu consciousness yaku ĩkehera ĩkorwo na matũ nĩ mahinganu ndũraigua kĩndũ consciousness maũigui maku we wĩ mũndũ rĩu rĩ ũngĩaga kũigua atĩ na nĩ wokĩra wokĩra wathikinya hutia nyina wa mbũrũ ndangĩgarũra niĩ no kaigua nĩ atĩ egarũra ona ngĩhingũragia ritho ũkamwona akĩgarũra nĩkĩ angĩũkĩra ndĩgarũra ngona kĩruru gĩake ndũĩ kwĩna nduma ngona kĩruru gĩake kana ngaigua ũrĩa arathiĩ ahurĩtie rũhuho ndũĩ nĩ ũkũigua njoke nduĩke atĩ mũndũ atĩ nĩ ndokĩra atĩ niĩ nĩ sleep walking tanga nĩ ndauma kwĩrĩa naigua nginya manarurumia mĩtokaya ũkoragwo atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũreka ũngĩhĩtia athiĩ supermarket akora nĩ hinge
By the way ona naigua mundu akinya ati riu akinya hau no okirira akora sima market ndi ige hau no riu agutukira ungikona murimu to cene gitoko we murimu mwega muno kwanja wina ngaro handu ugathie kwayo tumia akaga oraziri puokire ndunamenyaga kuri oragiire magwethaga rocine agacokogoka kamera ahindukira kinungi uraira next door neighbor Ere ukiririo siriti ige waingiria ngari handu kana waingira gachuma handu wage chumu ai mutumia raiga we wira ku guziripo ni mukwebata muthimo ne ndagitari riu nigetha ndagitari wa meciria nigetha thia hurwo mbica ya mutwe oneke kana thina wake wi mutwe ni tondu iyo ni problem nene muno tondu riu nura imagine magwati maria gicamania namo ona no acine nyumba ringi utuku mwitoro ona indo ni ndagitari uramwira ni ndagitari akimwira riu nurangiro kamenya inyuere sinai nyumba wai oro agucina nyumba sinai nyumba ire jo ndasilipoku nikisilipoku je akiemwaki Nejo kuliatia ndasilipoku one thing people who sleepwalk hawakutanagi na danger ni mundu wandika uguo mathisemanagia na mitino aca ngirona hego ndathoma no we kundu tangi sleepwalk arau juja ri ithi ngitambura kana ni guslipwalk na sleepwalk macemania na sleepwalk ithi ngitambura aca no tari guslipwalk ati guthambagia indo ri rucini gwakorwo indo iratigitwo hau uguo mugithie toro indo iratigitwo cina giko kuu kurarigwo ukora muiretu akoria mutumia kana hihi kai uracokire gucoka riko twathie toro tondu tukukagera tuthambie indo na twatigire mwathie toro twakora indo ni theru kai uracokire riko akauga ithe ndiramutigire riko ukambiriria riu kiria kwambiria kurio kai kurathire atia ri mukambia mutumia na ihenya kambia gwicia no nginya ori ona to nionete huhu nyumba iyo akamenya yokite in form of the demons kwena ghost iroka nyumba iyo nake mutumia nake ihuria kigane waka ghost iria njaga to ndirathambia indo yathambia indo ni ghost iria njaga ukambiria gwitirio mahoya kambia gwicia ni cucu uria wanyutwitwo nizo ranyu twito wagukore turaga mahoya mande kinya mande oi hoerwo ghost iyo na ndo agogiciripo kaga every day aca ni kihinda gikinyagirira by the way igwaga ni hinda ria heho ria heho nyingi kana kuri andu makinyagirwo hinda ria rugari ri muingi ugaciripo ithambia indo tu no menya atiriri ndoga gucoka kwa nyurore ne mburi iri kwita rutitwo ugaciripo soka kwa nyina muci othio ria kwathire atia uria kana mburi atigiri ukoroti uguo ri uritwikanagia nginya haku wira-ini ugakora wira ni muhinge ugokira ugakora uthiete wina nginya rukungu maguru wina rukungu maguru uthiete kilomita 3 ugakiwahunduka Ondo mangä nä maritå ondo mangä nä maritå tondå he sleepwalking na he ngä ndaiguä te ngai tagwa ngatä he ngä ndaiguä te arogi moka atarä we no å kuo nä arogi må rogi etä tio andå agå må rä me etä tio kä ra rä u andå mathiaga kwa rogi nä getha rä ngä marä mä rwo kana mekä rwo kaå ndå fulani magoka magå tangeti we nä å koywo na ti mwä rä gä spirit gä gä coka gå thiä gwä kä rwo arä a magä kuä te kagä kä ragwo arä kå acio rä u nä o mokeraga kå ruta wä ra biå we ugikira rucini urokira onogete taki atiriri ukigua ati ndurie nginya makanika umere magitigaga ngari ratigirwo hau by the way remete na karema the following day moka no kuhana tigiri tu ngari karuruma nawe gwaku ugokira okira mutumia gwa atiriri mukondoro cio ni thiku ici ni uranogia injini okuoyaga Wairwo ni wachawi muraira mukihe injini urera mutumia ati nuga mukondoro ci we gukinogia ni ucokete ni handika ndu tugarure tondu nguce ni hagite na karima riu kwenda kugaruru wagarura mukondoro wake no raira wira